atiriri ndungiuga ndeto icio utari ngatha utari no anyita tungatha ri ndicukagirwo ndiraimira na hau gwetha tuthuri twene ndirathi gweterera mbeca ciene bara ngatha ni iriku ruta mathomere yo mendete muno 10 mutumia ngatha nyanjie 10 kai mutumia ngatha hinya kuoneka tonekaga uguo haya ni gukorwo thogora wake ukirite tuhiga twa goro ruru iria ndune na niguo iri goro kwa hivyo mutumia ngatha aina mitugo miega akirite tu na ngatha ti kwihaka maguta ukanyoroka ati kuga ndimuhonoku na ngatha ti kuga Bwana Yesu asifiwe ndituire hau ni Jesu mwega ti kou no kwaho no ta mathomere meririkanie ngira ni revival mutumia turari revive mutumia why are you reviving the woman